Bururi uyu waturaga andu mari akuhe metagwo Gumba. Haiya, eyo ni miaka iriku? Miaka eri andu maringagio iria itune makireho bururi uyu. Okay. Na waringirio andu atatu. Na wakana ari Muikamba. Wa mbere ni Mugikuyu, Muembu, Mumeru na Muikamba. Okay. Riu Ikamba ni gutwepuka ria twembukire. Na nikio twina thina nginya wa bururi. Tondu na njira nguhi ona ithue nginya Gikuyu na Embu na Meru turi atharukanu. Okay. Yani noguo kiugo kia Ngai kitharukite kuri ithue. Andu aya ndagweta ni wanengere thi yothe. Gikuyu, Embu na Meru. No. Ni Ngai we mwenyewe. Na riu manetwo meke atia nayo? Bururi uyu manengerirwo andu mari atatu. Hamu na Chemu na Jefethu. Okay. Na riria mariho ni merirwo ni Ngai mundu achagure kiria kwenda. Muthungu agigicagura uthamaki wa guku thi. Muthungu akenda kuiya nginya uthamaki ucio twanengerirwo ni Ngai. We athurire guku thi? Athurire uthamaki wa guku thi, indo cia guku thi. Uthamaki uria urathie na mbere ni wa guku thi. Uthamaki mundu gwitwo nake Jefethu akinengerwo ni wa hindi na Aisiramu mature mekaga uguo rona mekaga uhoro wa biashara na uhoro wa kuiya na kuraga na Aithiramu. Okay. Na ithue tukinengerwo uhoro wa uthamaki wa iguru. Ithue ru twiya? Ithue turi Aisiraeli airu. Okay. We are black Jews. Ndirenda gukuonia haria ndirarutire igongona riu kuria kirima gia Kirinyaga. Nigetha mwitikie ni wira tukuruta tugikurithia shaitani guku tika wira kani. Okay. Ungirore yo ni ukunyona hau ni we uyu kiruta daruta igongona ria kunina igongona riria arutwo ararutire ha. Rutwo ni ararutire igongona haha ona mweri 15 mweri uyu eterera kuri maundu ma gutwikika na ndigukwira ni mariku. Mweri uyu? Eni. Mweri uyu wa iri? Mweri 15. Kotange njira ni mariku? Ndigukwira. Kana hanini tu? Ngai kuri undu agwika andu mamake thi yothe. Ndakugeithia we mwega murata wakwa, ndi mwega muno, maritwa makwa njetagwo Simon K. Karibu sana, ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi, ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire na wikare hau, na ngwiraga ugaikara wi chonjo. Kindly ngurie na giteo muno witikire go subscribe, we ota subscribe ite. Ndirakwirire ndenda tukinye subscribers 200,000 tutigitie o andu ta 8,000 peke yake. Uguo we ota subscribe ite, ngakuria na giteo go subscribe ndurihagio ma no tuhu o kuhihinya uge subscribe. Wa subscribe tukorwo tugitwarana na tukorwo tukurite wega muno na ningukena muno ningutiika. Itanathie muno reke ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina kamugunda ndirakwendagiria haria handu tureta kwa Muthus hau Kithioko kamugunda keho kahutitie bara ndirakwenderia ciringi 130. Mundu kugura cash na mundu kugura na installment 150. Handu hega muno hau barabara-ini kundu kwina mai thitima cikirio hau. Broti ciru ndarora mabu ndona ndigitie o just 6 of them. Broti ithathatu peke yake ni handu hega muno barata wakwa. Ndugetikire project ino ikuhituke, ndugetikire ithire utari na kindu. Hura namba eno ya thimu 0715999909. Kambuni ya Tayari Lands and Housing ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka, ndutite wira nao makiria ma miaka 3 itari ndaigua andu magi complain atianga title atianga migunda. Guku ni kwega muno itikira kuigithia nao. Ungenda gucera ofisi kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Ona ni ungihurira na 0724333113 no twaranirie na nguhe bitaratara yothe irio kurumirira nginya utigire no yegira na mugunda. Muthenya wa muthi ndina muthuri wa Njerera, ni muona ni ndacererwo ni muthuri wi haha na ni muthuri wakwa heka gitio muno. Ndikwenda kwaria maundu maingi mamwigie no ni kuigua ndaiguire akiaria handu ngikorwo ndina interest muno ya gukorwo ndinake guku gwitu. Uguo ni ngwenda ndimunyite ogeni inyuothe, na riu we hau waikara
ndugathie ore mitambo yo tondu ha hena maundu maingi muno tugukorwo tukigua baba itu Oyo. karibu sana. Asante kwa kunikaribisha nyumba ya Mungu ndio hii. Nyumba ya Mungu ndio hii. Ndio. Okay. Wewe ni nyumba ya Mungu niki? Ndoga sababu nimekuta rafiki yangu mtu tunashiriki kwa kanisa Mukorino. Na mimi nimeshukuru sana sababu hii maneno imepeanwa na njia mbaya. Okay. Watu wengi wamekosoa hii maneno. Kama watu wengine wana kanisa ya Waislamu na Wakristo. Sasa mimi nachukia hiyo. Sababu nyinyi ndio mnajiuza. Na njia ile Mungu hataki. Kwa hivyo ningukena muno ndi studio no. Niguo. Tondu ino nindetekia niyo irumireire ukristiano uria wagireire no uria Ngai araria uhoro waguo. Amen. Nigetha tukinyaniria andu aya mari bururi uyu ona thi yothe. Okay. Tondu mahinda ni makinyu ma Ngai ma kuharurukio thamaki wa iguru. Na ni uharurukite indi ti muharuruku kuri andu othe. Niguo. Uharurukite ona Akorino makaigwo kando. Tondu ni mahetwo nginya mbeca ni aruto. Aya. Magaharagania Akorino wothe. Ai. Wothe ni muharaganu. Wothe ni muharaganu. Na ningienda kumera metikire ona tucamanie nao othe twarie kiugo giki tondu ni kiugo kina bata muno hari Ngai. Na agitumanite agagiikia kuri andu aria makwerewanwo nake. Okay. Na riu nie nikio njukite ndi muthinjiri Karwe ndimuhe uhoro wa iguru na wa guku thi. Muthinjiri Kagwe. Muthinjiri Karwe. Ndaigua uga Kagwe ndarigwo atiri kari nyingi ritwa ria cenjia. Acha ni muthinjiri Karwe. Ni kwenda wambe mageithie na makumenye wega. Mamenye kihumo giaku na mamenye uria wikaga. Mbere nie ndi Mugikuyu. Niguo. Na nyumete okuria Mount Kenya. Na hindi ya emergency ndarutaga wira uyu ndiraruta. Wa gwika atia? Wa kuruta magongona ma kuhota gutuma muthungu atebebe. Tondu muthungu okite na bomu guku na maundu manene nginya ndege na kigiothe. Niguo. No ithue ni undu wa kuhuthira Ngai. Ngai niwe watwiraga ni nie ngumwira uria mugwika. Okay. Na agatwira enda tumurutire mburi akauga tuthie twethe mburi ya mwiri umwe tugakimuthinjira nake akaigua uria turauga. Hindi yo gutiari na kanitha? Hindi yo gutire kanitha ciari kuo. Acha. Uguo riu nyu mwahoya Ngai uriku? Twahoyaga Ngai wa Kirinyaga. Ngai wa Kirinyaga? Okay. Tondu niwe twanengeretwo nginya ndiwe ka ni uwi ni kurehwo turehetwo bururi uyu. Mumire ku? Kuma Israel. Atia? Ithue turi black Jews, turi Israeli ya iru. Na niki kwiragwo Gikuyu umire kuri Mugikuyu na Mumbi kana hau hathiaga atia? Acha. Riu gwoko kuma kuri andu maumire nio maringirio iria itune na Musa ndamaringirie. Mugikuyu Muembu na Mumiru nio maringirio iria itune makirehwo guku bururi uyu. Bururi uyu waturaga andu mari akuhe metagwo Gumba. Tumundu tukuhe ona ni njui ni utuonaga guku tumwe twatu. Nituo twaturaga guku? Nituo twari bururi uyu. Twaingatirwo ni Ngai na magogo. Tukireo ni magogo maya wonaga makihara mborera-ini. Haiya. Turia twaremereire guku thi giaturwo ni Ngai tugitonyio na kuuthe. Haiya. Riu ni miaka iriku? Miaka iri andu maringagio iria itune makirehwo bururi uyu. Okay. Na waringirio andu atatu. Na wakana ari Muikamba. Wa mbere ni Mugikuyu, Muembu, Mumiru na Muikamba. Okay. Riu Ikamba ni gutwepuka ria twebukire. Na nikio twina thina nginya wa bururi. Tondu na njira nguhi ona ithue nginya Gikuyu na Embu na Miru turi atharukanu. Okay.
yani noguo kiugo kia Ngai kitharukite kuri ithuĩ nikio twina problem nyingĩ iria itukorete na riu nikio niĩ ndumitwo nĩ Ngai kuri rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ na Mũikamba metĩkĩre gũcokanĩrĩra na meke magongona marĩa Ngai arenda mekwo nigetha honokie bũrũri ũyũ ona honokie thĩ yothe nĩ tondũ ithuĩ andũ aya ndagweta nĩ wanengere thĩ yothe Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ Ngai we mwenyewe. Na rĩu manetwo meke atĩa nayo? Bũrũri ũyũ manengerirwo andũ marĩ atatũ, Hamu na Chemu na Jefethu. Na rĩrĩa marĩ ho nĩ merirwo nĩ Ngai mũndũ acagũre kĩrĩa akwenda. Mũthũngũ agĩgĩcagũra ũthamaki wa gũkũ thĩ. Mũthũngũ nginya gakuo wĩkĩrĩte nĩwe ũkũhumbĩte. Na ndekĩte ũũru makĩria. No nĩ atũtuĩte ta ngombo ciake. Mũthũngũ akenda kũiya nginya ũthamaki ũcio twanengerirwo nĩ Ngai. We athurire gũkũ thĩ. Athurire ũthamaki wa gũkũ thĩ, indo cia gũkũ thĩ. Ũthamaki ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ wa gũkũ thĩ. Ũthamaki mũndũ gwĩtwo nake Jefethu akĩnengerwo nĩ wa hĩndĩ na Aithĩramu matũre mekaga ũguo ũrona mekaga ũhoro wa biacara na ũhoro wa kũiya na kũũraga na Aithĩramu. Na ithuĩ tũkĩnengerwo ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Ithuĩ rĩu twĩ a? Ithuĩ tũrĩ Aisiraeli airũ. We are black Jews. Na nĩkĩo twĩna madaraka manene tondũ ona nĩ twĩrĩtwo na nĩ nyandĩkĩire Aisiraeli arĩa marĩ kũrĩa Israeli marũa ma kũmonia nginya ũhoro wa mbara ĩno mararũaga. Na rĩu nĩ kuonania ĩrĩtwo nĩ Jesũ gũka kũmĩhoria mbara ĩno nginya ĩno ĩrĩ gũkũ gwitũ ya mĩciĩ itũ ya makanitha ya thirikari na thirikari maũndũ macio mothe nĩ Jesũ ũroka kũmarũgamia. Kaĩ Jesũ hakuhĩ gũka? Jesũ ona nĩ aharũrũkĩtie ũthamaki wake gũkũ. Ũthamaki? Ndĩrarĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa mũtimia na mũthuri maingatirwo. Niĩ Adamu na Hawa. Kũ? Mũgũnda-inĩ wa Edeni. Wĩ kũ? Wĩ na haha mbere ya Isiũrũ na hau. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga mũgũnda ũcio ndĩrarĩ kuo na ndĩraita maguta ndĩraitĩra Ngai na aranjĩkĩrĩra right atĩ nĩtĩkĩra gũtũcokia mũgũnda. Tuoherwo mehia marĩa ũrĩ na hau njĩra-inĩ ĩyo ya Ethiopia. Ya Ethiopia? Ya ũrĩ kĩanda gĩa Ethiopia. Na ndĩraita maguta kuo ngĩthaithaga Ngai etĩkĩre gũtũcokia mũgũnda-inĩ ũcio na tuohere mehia tondũ tũrĩ ehia na nĩ kwĩhia twehirie mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ ũĩ mehia marĩa mehirio kũu? Nĩ ũtharia waingĩrire kuo tondũ mũndũ gwĩtwo Adamu ombĩtwo arĩ mũndũ ũhana Ngai, no rĩrĩa arĩ kũu akĩũmbĩrwo nyamũ igĩrĩ ombĩrwo nyamũ icio agĩciria tondũ nĩ ona ikĩhaica na kũu nake akĩambĩrĩria gwĩciria kũnyita nyamũ ahaice. Nĩgwĩciririe nĩkĩo Ngai okire akĩmũrora akĩmũnyita akĩmũtemania thĩ akĩmũruta rũbaru rũgonyoku rũhana ũguo. Nĩwe mbaru ciaku ihana ũguo. Akĩmũruta rũbaru rũu agĩthondeka. No ti kũmbombire. Nĩ gũthondeka. Agĩthondeka mũndũ anja. Mũndũ anja rĩrĩa athondekirwo mũndũ gwĩtwo Adamu. Rĩrĩa muonire ũguo agĩũka agĩkena. Nĩguo. Na Ngai arakaire marakara moru mũno nĩkĩĩ gĩtũmire Adamu ecirie maũndũ ma kũhaica nyamũ kũu kana gwĩka ũndũ ũngĩtũma Ngai arakare? Tondũ nĩ mwecirĩtie kũnyita nyamũ kũu ona igĩkomania kũu ikĩhaicana. Agĩcirio nake no akĩandimaya ũndũ ũcio. Akĩĩrirĩria. Agĩcoka rĩrĩa okire anyitwo atemanio thĩ arutwo rũbaru agĩtheka.
niguo akiuga one nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa one mahĩndĩ maumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa agĩkena Ngai nake arakaire tondũ okire akĩmacema o rĩrĩ mehia na mehia makĩingĩra mahuti-inĩ nĩ ũndũ mehia maroragia andũ kĩhitho-inĩ magĩkĩingĩra gĩthaka-inĩ makĩhitha Ngai akĩmakora kũu akĩmaumĩrĩra akĩũria Adamu wĩha hĩndĩ haha gĩthaka-inĩ ndĩhithĩte niguo kaĩ ũrĩire mũtunda ũrĩa ndagũkanirie ndũkanarĩe agĩũka agĩcokia akiuga mũtimia ũyũ wathondekeirwo kana waheire nĩwe ũheire ndarĩa niguo tondũ athiĩ akomwo nake nĩ nyoka na kũu acokire agĩũka tondũ nĩ nyoka yakomire nake nĩ nyoka nĩguo ĩtagwo no ti nyoka nĩ mwĩrĩ wa mũndũ mũrũme ũngĩ ũingĩrĩtwo nĩ ũcaitani o to ũrona bũrũri wĩna macaitani wĩna andũ a Ngai macaitani maya kũrĩ maũndũ mareka kana marauga tondũ caitani mbere etĩkĩtie Ngai akainaina ũguo no ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie handũ hanini nĩguo rĩu nĩkĩo andũ aya maumĩrĩrwo nĩ Ngai mambĩrĩirie kũmũhenia nĩguo atĩ mũtimia ũrĩa waheire nĩwe watũmire njĩke atĩa njĩhie nĩguo tondũ makĩhirie na gũkomania nambĩte gũkomwo nake nĩ nyoka niĩ hau ndiũĩ hau nĩ harĩ Bible-inĩ maandĩko nĩ maugĩte ũguo marĩ haha mbuku-inĩ ya kĩambĩrĩria 3 akauga nĩ akomire na nyoka rĩu nĩ oĩ maũndũ mamwe mandĩkagwo we ũtaũre tondũ wĩ mũmbe o ta Ngai nĩ ũũgĩ ũrĩa akũhete rĩu na kũrĩ andũ maraugire itemagwo rũkomo kĩmenya menyere ho rĩu ũguo maũndũ maya nĩma wĩcirie kũrĩa mwahĩtanĩirie na Ngai ona kũrĩa ũhĩtĩirie Ngai na ngũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo yanyu rĩ kĩrĩa rĩ mwarũmagĩrĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ kana tondũ tarĩu thaa ici rauga andũ nĩ mahĩtĩirie Ngai rĩu hĩndĩ ĩyo gwakoragwo kũhana atĩa hĩndĩ ĩyo ona mbere ya mũthũngũ oke gũkũ nĩ tuoĩ Jesũ nĩ muoĩ Jesũ na nĩ mwarĩ na Bible kũ hĩndĩ ĩyo nĩ mwarĩ na Biblia Bible ti Ngai ona ĩno ti Ngai ugĩte yandĩkwo nĩguo ndĩrauga hĩndĩ ĩyo nĩ mwarĩ nayo kana nĩ andũ maugaga ĩno yokire na mũthũngũ ĩno yũkĩte na mũthũngũ no nĩ ya gũtũrima indi kũrĩa tumĩte tondũ ona nĩ ĩrauga kũrĩa twaregire nĩ tũgacoka ũkuo hĩndĩ ĩyo mwahũthagĩra kĩ twahũthagĩra kwarĩrio nĩ Ngai auga oya Ngai aragĩria andũ arĩa marĩ gĩthaka mũtitũ makerwo angorwo nĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe ĩrendwo makerwo thiĩi mũndutĩre o ta Iburahĩmu tũrĩa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũrĩa werĩtwo athĩnjĩre Ngai mwana wake akinya kĩhinga-inĩ kĩrĩa athiaga kũrutĩra mbũri ĩyo aiga nginya ngũ na kĩ gĩothe akĩrwo nĩ Ngai tiga gũthĩnja mwana Iburahĩmu nĩ ndona wĩtĩkio waku nĩ mũingĩ ona ndũngĩthira oya ndũrũme ĩrĩa nguoheire kĩhinga-inĩ ũthĩnjĩre ndathime mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũguo rĩu nĩ Ngai wamwaragĩria hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ kwarũagwo o ũguo ithuĩ tũtiarĩ bomu tũtiarĩ ndege na nĩho mũthũngũ atũtharaũrĩire rĩu inyuĩ nĩ magongona mwarutaga mũkanina mũthũngũ one mwekaga atĩa ona ta rĩu ndĩrarĩ harĩa arutwo ararutagĩra still ũrĩa kũũraga andũ aya atĩ ararutaga Ruto akaruta rĩa kũraga ũ ĩrĩa kũũraga Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmeru kararutaga ndũre kĩrĩa jacket yakwa ĩthire kũ ndũrehe ngonie kũrĩa ndĩrarĩ kũrutĩra igongona ĩtiĩ jacket kaĩ kwĩna maũndũ maingĩ rĩa kũũraga igongona rĩu rĩa arutwo ararutagĩra kũu ona no rĩo rĩratũmire athiĩ Isiolo araugĩrĩrio hakuhĩ atemengwo nĩ itheramu ĩno jacket yaku nĩ ararutĩte igongona rĩa kũũraga Agĩkũyũ ndũreke ngonie harĩa ararutagĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kaĩ kwĩna maũndũ maingĩ atĩa gũkũ bũrũri ũyũ ma gũkũ caitani tũkĩmũkũra gũkũ nĩ wĩra tũkũruta tondũ ekuo tondũ caitani arĩ gũkũ na caitani etĩkĩtie Ngai akainaina ithuĩ twĩtĩkĩtie o hanini nĩ ũyũ ũguo
Tarora muhuko-ini ucio uria. Ena muhuko ungi hau. Oyo. Nĩ hoire. Nĩ ndũ ici. Ndĩrenda gũkuonia harĩa ndĩrarutĩire igongona rĩu. Kũrĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Nĩgetha mwĩtĩkie nĩ wĩra tũkũruta tũgĩkũrithia Shaitani gũkũ ti kawĩra kanini. Okay. Ũngĩrora ĩyo nĩ ũkũnyona hau. Nĩ we ũyũ. Ngĩruta ndaruta igongona. Rĩa kũnina igongona rĩrĩa arutwo ararutĩire haha. Rutwo nĩ ararutĩire igongona haha. Haha. Mararutire na. Na andũ ake. Ĩnĩ. Makĩenda kũnina Mũgĩkũyũ. Makĩenda kũnina Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Okay. Na we rĩu ũrathiĩ ũraruta rĩa. Na niĩ ndĩratũmwo ho nĩ Ngai. O harĩa igũrũ buti ngiri hakuhĩ 2,000 na kĩndũ. Nĩ hau. Nĩho haha. Okay. Rĩu igongona rĩrĩ rĩrutagwo atĩa? Rĩu rĩrĩ rĩrutagwo na mbũri na ũkĩ. Okay. Mũgathaitha Ngai. Ngai augĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ irĩhi harĩ we. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora. Nĩguo. Ũguo mũgĩka ũndũ kana mweka ũndũ no mũhaka mũrĩhe thogora. Nĩguo. Wa Ngai. Na nĩguo ndĩrarĩhaga Ngai ngĩmũthaithaga. Ndĩracoka ndĩrauma hau. Ndĩrathiĩ o kũrĩa Mombasa nĩkuo kũu. Haha wĩ Mombasa. Iria-inĩ. Kũnina morogi mothe marĩa marehetwo magĩitagwo kũu magĩitĩrwo andũ aya marĩ bũrũri ũyũ. Marehetwo nĩa? Na Mũembu. Nginya Thũngũ. Mũthũngũ nĩ mũrogi namba ĩmwe. Arogaga naki? Aroraga kwao marĩ morogi. Nginya arĩa marĩ gũkũ marĩ cia ciao o toguo Akũrinũ marĩ. Na cia. Okay. Ithuĩ tũrĩ Gĩthaka twarĩ na cia ndĩ wa mbere. Akuona ũndũ ũrĩa ũroka ona Achege wa Kĩbirũ nĩ ũmaiguĩte. Nĩ marathaga maũndũ marĩ goro mũno. Mũno. Nĩ kũpuza twapuzire ũhoro wa Ngai tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa Mũthũngũ. Nĩguo. To Mũthũngũ nĩ oka na tũkua twĩkĩra. Tũkĩambĩrĩria ona kũmũgoca. Ona ũngĩrora kanitha ciothe iroire mbeca iranengera Ruto. Ciroya? Iraheo mbeca. Nĩ Ruto. Iranengera Ruto kura. Rĩu ona nĩcio ciagĩrĩire kũrauniwa tondũ Ngai arĩ igũrũ nĩ ararakarire. Nĩ makanitha. Okay. Na nginya Akũrinũ. Tawe. No nĩ ndiarĩire. We ndũrĩte nĩkĩo ũretherera ũhoro. Nĩguo. No arĩa marĩte. Acio na Ngai ndangĩmaigua nĩkĩo ũrona kũrĩ gũthũku ũguo. Still ona athuri arĩa nao mathiaga gũthĩnja kũrĩa irĩma-inĩ. Arĩa mararĩaga mbũri na ũhuru. Onao ti agĩrĩru. Nĩkĩ? Tondũ maugaga o nĩ Agĩkũyũ Akristiano. Ngai ndarĩ na ũhoro ũcio. Arenda Mũgĩkũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi na Ngai. Tondũ Ngai nĩwe waragĩria andũ aya. Na maumĩra na makiumĩra nĩ merĩtwo. Mwakinya thĩ ĩyo mũtigathiĩ kwĩĩta majenũrũ. Mũkire ki-inĩ niĩ ndĩ Ngai ngamumbũra. Na nĩho tũretereire. Ona makanitha matiũĩ ũguo. Aca. Tene twaragia na Ngai. Tũrĩ Gĩthaka. Rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ athũkĩire ha? Mũgĩkũyũ athũkire aumĩra arĩ mũmau. Akĩhenia akĩingĩra makanitha maya ma Ũkristiano. Augage nĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano na akĩhonoka na nĩ ahonoketio nĩ Ngai kĩrĩma-inĩ. Ngai agĩrĩirwo eke atĩa? Agĩrĩire oke akire ki nĩguo erĩtwo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kanitha? Aca. Agĩrĩire oke akire ki. Ona ndagĩrĩire kũndimandi mbia iradimandwo kũrĩ athũngũ. Ta agĩtwa kahengeri. Tondũ thĩna wa kanitha warĩ kũ na Mũgĩkũyũ? Thĩna nĩ ũndũ wa mareheirwo Jesũ wa Mbari. Jesũ mũthũngũ. Jesũ ũyũ hunjagio tiwe Jesũ ũrĩa wa ma? Tiwe Jesũ ũrĩa wa ma. Andũ mahunjithagio Jesũ wa Mbari. Na nĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mũthũngũ. Ona akamahenia nĩ ambwo. Wacoka makanyitana na mũbĩa. Kĩrĩa? Kũrĩa Itarĩ. Makarehe maũndũ mao gũkũ ma maheni. Ma kũhenia andũ. Mbeca nĩ ũrona marogotaga maroretio Itarĩ.
ona ũthamaki witũ nĩ makuĩte magathiĩ kũhitha Vatican ona nĩ tũgũthiĩ kuo kũgĩra. Nĩ ũgũthiĩ kũgĩra? Ĩni ngĩrĩtwo nĩ Ngai ũguo. Ũkũgĩra atĩa? Ngũgĩra o ta ũrĩa ũngĩgĩra kĩndũ. Harĩ mũthuri wanengeretwo bũrũri ũyũ wetagwo Gĩtũa metagwo atĩa warĩ wa kũrĩa Kandara kĩrĩma-inĩ, nĩwe warĩ na authority ya kũruta andũ gĩthaka, na nĩwe wahetwo mawatho mothe marĩa Ngai aheanĩte, no kakĩambĩrĩria gwĩtĩĩa. Ngĩtũmwo niĩ na athuri angĩ 6 tũgĩthiĩ nginya gwake kĩhonge wa Kĩng'ara, nĩwe warĩ na authority. Tũgĩthiĩ twamũkora no kũrĩra arerire, akiuga woi nĩ njũĩ nĩ ũthamaki mwagĩra ũyũ wakwa. Tũkĩmwĩra nĩguo, ngĩmwĩra rehe ũkĩ ngũhoere, ngĩhoya nyũmba ĩgĩtũrĩka irima. Nyũmba tondũ kĩhonge arĩ nyũmba ta 7 arĩ na atimia 7. Ngĩhoya kĩhonge akĩrĩra maithori, na agĩcoka ikaranga akĩoywo nĩ Ngai. Na ithuĩ tũkĩoya ũthamaki tũkĩororio Nyĩrĩ. Nĩũĩ nĩkuo rĩ ũthamaki? Ĩni ona nĩkuo mũgũnda ũrĩ wa Ngai ũrĩa ndĩrarĩ gũita maguta. Ũthamaki wĩ Nyĩrĩ? Ĩni. Na rĩu wakiuga ũthamaki wĩ Nyĩrĩ na thaa ici ũkĩrĩ na kĩrĩa? Na Ruto? Ĩni ti ngoma ĩracerire ĩrahenia andũ. Ona ũrathi nĩ ũrauga nginya Bible ici iraria. Ĩni. Ũrĩa ũthamaki ũgoka woywo nĩ karũrĩrĩ kanini. No nĩ ũgacoka ũcoke. Ũrarĩ na Moi araringa mĩaka 24. Nĩ ũrĩa twĩhĩtie. Na Moi we mwenyewe ambĩrĩirie, nĩ ambĩrĩirie ũthamaki atĩa? Ambĩrĩirie na Bible. Na tũkĩmũinĩra kiongozi wetu amekuwa mcha Mungu. No Ngai kana ngoma iria hoyaga ikĩmwĩra oe njũgũma. Na uge akũrũmĩra makinya ma Kenyatta. Tondũ Kenyatta arĩ mũragani. Nĩkĩ aitĩirwo Mombasa nĩ Ngai. Na niĩ njũkĩte haha ndĩmwĩre ũhoro wa ma kĩrĩa kĩrarĩ andũ, na kũrĩa magũcoka magĩrĩre mbere ya Ngai. Na ũthamaki already nĩ aharũrũkĩtio ũrĩ gũkũ wa igũrũ, ũrĩa twĩrire twĩtie. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kwĩtia na Ngai akanjĩkĩra right. Nĩkĩ kĩrarĩ andũ gũkũ? Nĩ kwaga gwĩtĩkia Ngai, magetĩkia Shaitani. Ũguo andũ nĩ metĩkĩtie Shaitani thaa ici? Metĩkĩtie Shaitani tondũ nĩwe wa mbeca, nĩwe wa mĩgũnda ĩno, nĩwe wa maploti maya manene. No mũndũ ndarona kana igue. Ona weka maũndũ macio mothe mũico no mbĩrĩra. Ndũrĩ kĩndũ ũgũthiĩ nakĩo kuma thĩ ĩno. Nĩkĩ ũkuma nakĩo? Hatirĩ kĩndũ kuma nakĩo, na nĩkĩo ũrarũĩra ũgatemanga nginya mũrũ wa nyũkwa ũkĩmũtunya mũgũnda kana ũkĩmũtunya buroti ta ĩno. Nĩguo Ngai agokwo akarakara tondũ bũrũri ũyũ tũitĩte thakame. Ngai ona nĩ tharĩ araigua thĩ ĩno ĩkĩnunga thakame. Nĩguo ndakwĩra ũguo, Ngai araigua mũrukĩ mũru ũkiuma thĩ ĩno, na mũini ũmwe nĩ erĩgĩte kuina. Araigua mũrukĩ mũru wa ũhana wa Kaini na Abeli. Nĩ ũrĩa thakame ĩitĩtwo? Nĩ ũrĩa thakame ĩitirwo bũrũri ũyũ. Atĩ ndũngĩhota gũthũkũma indo toragĩte mũndũ. Ndũngĩhota kũgaya mũgũnda wa thoguo na ti waku, aheirwo nĩ Ngai. Ona nĩ kwendia andũ marendia mĩgũnda, macio no mehia. Ndĩagĩrĩirwo nĩ kwendio mĩgũnda? Ndĩagĩrĩire kwendio. Ũrendia mbeca icio ũgekĩra nderĩkũ na nĩ gũtũrĩka? Mũgũnda wa igai kana mũgũnda ũrĩkũ? Mũgũnda wa igai. Ona ndwambe ũthome haha buku ya Ezekiel 45. Ndĩna Bible njega mũno haha ibuku-inĩ ĩhana ota ĩno. Thoma na tondũ nĩ ngũmĩhingũra na ihenya rĩ. Nguũrie ĩyo. Ezekiel 45. Rĩu rĩ, kaĩ kwĩna maũndũ maritũ atĩa? Rĩu rĩ, maritũ. Mũgĩkũyũ akumĩrĩra kũ? Mũgĩkũyũ niĩ ndũmĩtwo ndĩmwĩre. Ona ta rĩu ira ndĩratindire gwa Gachagua.
ngĩmũthaitha etĩkĩre tuonane ndĩmũ-advise ona Kĩbakĩ nĩ nda-adviceire ahũrĩtwo nĩ matibagathira ngĩmũ-advise ũrĩa gwĩka ũrĩa gũcokerera Ngai akĩruta gatũrũme gagĩthiĩ kũrĩha thogora ũrĩa andaiagwo nĩ Ngai. Ũguo Gachagua nĩ ũrona ta gũthamaka bũrũri ũyũ? Gachagua no athamake no ningĩ ehoka athamaki aya angĩ maramwandama ndathamaka tondũ mbere ya ũndũ wothe gũkũ thĩ ĩno nĩ Ngai. Ndũrĩ ũndũ wagĩrĩire gwĩka ũtakũhusisha Ngai na Ngai kũrĩ andũ arĩa amũrĩte marĩ gũkũ anabii na nĩ ndĩmandĩkĩire nginya marũa ngameta nginya arogi nginya ma rĩu ũkameta arogi nginya arogi nginya aragũri ũkameta nginya makanitha nĩ nyandĩkĩte marũa na nganengera wabici ya Uhuru na ngeta nginya thamaki acio tondũ thamaki ũrĩa ũroka nĩ thamaki wa igũrũ wa Ngai ti ũthamaki rĩu wa gũkũ thĩ. Ti ũthamaki ũyũ nĩ kũbunjwo ũrabunjwo wothe na nĩkĩ andũ amwe mahoyaga macaitani mareta andũ ta ithuĩ atĩ tũrahoya ngai cia mbarĩ kana magaturuma. Na rĩu okorwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũroka rĩ Gachagua gũthamakĩra kũ? Gachagua nĩ etĩkĩre gũikara thĩ na athamaki a Ngai tondũ Ngai arĩ na athamaki agũkanania akwanĩrĩra ũguo njũkĩte kwanĩrĩra haha nyanĩrĩre maũndũ marĩa Ngai arenda na ti haha nĩ thĩ yothe nĩgetha mĩhonokie na nĩ arambire kũrũgamia mbara ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Israel na ndĩmandĩkĩire marũa na yarũgama marauga na nĩ mona Jesu nĩ mona mĩrango ya hingũka ĩtũire mĩaka 1000 ĩtarĩ yahingũka ĩrahingũka na mbara ĩno nĩ njĩre nĩ Ngai nĩwe ũgoka kũrũgamia rĩu kwĩna mbara na nĩ njũĩ nginya kwanyu mũciĩ gũtirĩ thayũ gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ thĩ ĩno nĩ ũrĩkũ? Gũtirĩ thĩ yothe hatirĩ handũ harĩ thayũ ti ũthamaki-inĩ ti kanitha-inĩ ti mĩciĩ kũndũ guothe kwĩna mathahu moru mũno na niĩ ndũmĩtwo njũke njĩre andũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora nĩguo metĩkĩre tũrute thogora na manjethe toguo ũnjethete na thimũ no kona ndiraringa itherũ nĩ ngũka nĩgetha nyone handũ ha kwanĩrĩra nĩguo andũ othe maigue nginya mũthũngũ nginya ũ maigue atĩ mbara ĩrĩa ĩrarũa rĩu nginya icio cia mĩciĩ na kũu guothe nĩ Ngai ũrarũa akĩenda andũ mamũcokerere na matiraigua. Gũcokerera Ngai nĩ atĩa? Gũcokerera Ngai nĩ gũka kũrĩ athuri tondũ athuri nĩo mena kĩrĩra nĩwanyita na mbuku ĩno nĩ ĩrauga ũhoro nginya wa athuri kana wa mwanake wakorirwo atarĩ mũgĩ na atarĩ mbeca no arĩ na ũgĩ wa Ngai agĩkĩheana kĩrĩra kĩrĩa kĩendagwo na no rĩu thirikari ĩno ĩkĩgarũrwo nĩ Air Force agĩkĩheana kĩrĩra kĩu Ngai akĩigua tha akĩhoria mbara ĩyo tondũ yarĩ mbara nene na bũrũri witũ already we nĩ ũĩ ũnyitĩtwo kona ithatũ nĩ mũthũngũ tondũ nĩ arerirĩria gũka kuoya gatĩri gaka. Gatĩri gaka kena kĩ? Gatĩri gaka karanunga Ngai. Karanunga Ngai? Ĩni nĩko karĩ center ya mabũrũri ma thĩ gaka ona nĩko kahande bendera kĩrĩma-inĩ ĩrĩ Isaia 18. Ndwaigua? Nĩguo na gũkũ kwarĩ Ethiopia nginya gũkũ tũkinyithĩtie magũ nĩ mũthũngũ ũrokire gwĩkĩra mĩhaka nĩgetha tũtunye. No ĩyo ti mĩhaka ya Ngai? Ti mĩhaka ya Ngai ona nĩkĩo Ngai aratũmanire kwenjwo mabarabara maumanĩrĩtie mabũrũri ma Afrika to mĩhaka ĩyo Ngai aroka kũnina acokie ũrĩa kwarĩ. Rĩu rĩ reke nyambe thome ũkũnjĩrĩte thome Ezekiel cigana? Ezekiel 45 kwambĩrĩria mo hau. Ezekiel ona ningĩ atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkagaya bũrũri na ũndũ wa kũcukĩra mĩtĩ mũndũ o mũndũ agwate igai rĩake rĩ nĩ magwatĩte haya thiĩ na mbere nĩ mũkarutĩra Jehova gĩcigo kĩaguo. Inyuĩ akũrinũ mũrutĩte ha? Tutirutĩte. Haya thiĩ na mbere gĩtuĩke gĩcunjĩ kĩamũre kĩa bũrũri ũcio
naguo uraihu wakio utuike o ta uraihu wa mikono 25,000 o naguo warie utuike mikono 20,000 gicunje kiu nakio ni gigatuo kiamure o nginya mihaka-ini yakio yothe iria ikirigiceirie na ndwere ciothe ninge uguo ninge kou gicigo-ini kiu gugathimwo handu haraihite mikono 500 ona hakarama mikono 500 oro uguo hatuike handu hamure na hakorwo he thikwea na ningi hathimwo handu hangi ha mikono 50 ha gutuika baraganya waho uharigiceirie na ndwere ciothe ona ningi gicigo-ini kiu hathimwo gicigo kiraihite mikono 25,000 ona gikarama mikono 10,000 na niho hagakwo handu hau hamure o haria hatheru gukira haria hangi hothe ni hamwakite inyue hatheru hatire kanitha ici ingĩ irĩ bũrũri-inĩ haciakĩte hatire no na twĩna kĩbarua maũndũ macio nyandĩkĩire Israel na Egypt na Ethiopia na Saudi Arabia na Kenya ĩno njĩrĩte nginya Uhuru rĩu ũrandĩkĩra ũhacwa rĩu wandĩkĩra Israel ũkandĩkĩra president Netanyahu nĩ makũmũkinyĩra eni na njĩra ĩrĩkũ na magathiĩ magacokia makauga nĩ mariceivu marũa ona rĩu ngĩandĩkĩire Queen Queen ndĩramwandĩkĩra mũkonyo ũracoka ndarakua tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ thĩ ĩno atĩ tũtirĩ twaheo wĩyathi gũkũ atĩ Queen mũkonyora we nĩwe watũmire akue kana nĩ niĩ ndatũmire akue ngĩandĩka marũa ona ũguo akĩmenya nĩ hĩndĩ akoretwo nĩ andũ aya na rĩu nĩ marũa makũmwĩra atĩa makũmwĩra nĩekĩte wega tondũ nĩekĩte agatũhumba tũkuo no amenye ndarĩ agĩtũhe wĩyathi haya tũtirĩ twagĩa na wĩyathi tũtirĩ twaheo na wĩyathi nĩkĩ wĩyathi witũ woirwo na ondo ngĩtua gũthika thoguo mũthĩ-rĩ na ndũgagĩthike ũguo rĩ ona nĩ ndamũthikire tene no amũthikire korwo nĩ kwarutirwo onda nĩ ũngĩamũthikire korwo nĩ kwarutirwo onda kwĩrwo kũrĩ ũndũ ũratũma arutĩrwo onda ndagathikwo ndingĩamũthikire rĩu aya athũngũ moire bũrũri witũ na onda magĩkua nĩ hang'i nĩ irĩkũ ici ciekagĩrwo nĩ acũngũ nĩ ndaciona nĩ ũĩ nguo iria twekagĩra mbere cia njũa makuire njũa icio twarũa naho magĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo Kenyatta arĩ kuo kwendia bũrũri ũyũ na akĩheo mũtimia mũthũngũ nĩ ũiguaga Ngarĩ hĩtagwo nũ nau nũ mũthoniwe nake mũndũ na mũthoni wake rĩu Kenyatta nĩ mũthoniwe wa Ngeretha na nĩkĩo macainanĩire gwathiĩ kũrĩa Lancaster makuire hang'i icio ndakwĩra na mĩthuru na njũa magĩthiĩ kũrĩa Lancaster House mandĩko macio ona ndĩ namo maũndũ mothe mũthũngũ ndekaga ũndũ na ndandĩke nĩgetha we ũmenyage ũrimũ waku makĩandĩka na makiuga atĩa makĩandĩka makĩũrania kũu gwatũmĩtwo professor gũkũ oke atuĩrie nĩkĩ gĩatũma tũhotane mbara na tũrĩ andũ akĩĩgu na tũtirĩ cira oka akiuga atĩa we nĩwe ũragia nĩkĩ twekire rĩu mũgĩkũyũ nake niĩ ndimenyaga nĩ Ngai wamũhotanire kana nĩkĩ ndakwĩra haha twaragia na Ngai ũguo tũraria nawe nĩwe wamwĩraga ũrĩa mũgwĩka Ngai agatwĩra na twathiaga ta njogu ũngĩembũkire njĩra hanini ũguo nĩwe wambagĩrĩrwo na rithathi na ndũngĩmenya nũ wagũkaria ũkarũndwo wembũka njĩra ta Kĩmathi nĩ ngarari magĩire makĩaga kũigua arathi arathi ti hĩndĩ moko na Ngai ti hĩndĩ oka nĩguo Ngai atũraga gũkũ maica na maica rĩu mandĩko maya mandĩkanĩirwo rĩ maugire atĩa gũkũ mathire magĩikara kũrĩa mũthũngũ akĩũria athũngũ ao marĩ round table akĩmoria surely
andå aya nä o må renda tå he wä yathi marä na nguo ici cia hang'i na mä thuru na ndå andå tå rageririe kå renga må ting'oe ona ti må honu å guo ici nä nå gå itiagä rä ire kå heo wä yathi na Kenyatta agä tä kä ra å guo tå tiaheirwo wä yathi tå tiaheirwo wä yathi waheanirwo to må thä bendera citå igä ikå rå ka igä ka atä igä ikå rå ka bendera ya må thå ngå ä gä ikå rå ka ya må ndå må irå ä kä ambata nä eno rona ä na macaitani maya manyitä te bå rå ri macaitani rä u nä manä a macaitani nä andå aya orona nginya mbunge na kå rä a kå ngä guothe wamä ta macaitani nä kä tondå mararå mä rä ra watho wa kwini kaä kwini karä wa caitani kwini nä wa macaitani ahoyaga caitani wamenya na kä nä kä atå reheire ngai cia mä hianano atwä raga Jesu nä må thå ngå na Jesu ahana å guo hana kana å guo rona hana nä må ndå må irå nä må ndå må irå he's a black Jew we nä å yå guo å rä a ndoä ona ndangä menya we wamenya niä rä u nä hä ndä ndaigua nawe Jesu nä black Jew na må ndå å yå guo nä Aisiraeli arä a mararwaga erå caitani nake nä må ndå må irå caitani nä må ndå må irå nä guo mamwä taga athå ngå na magathondeka material cia ndeto cia kwĩigĩrĩra magathondeka caitani må ndå må irå må irå ni no nake Jesu nĩ mũthũngũ ĩkaĩ andũ nĩ mũthũngũ kamba hũthĩtie mũndũ mũirũ atĩa na nĩwe wĩna ũngai ũrĩa mũingĩ ndakwĩra mahoire makiuga o makwenda ũthamaki wa igũrũ na nĩkĩo Kenya ĩtigĩrĩtwo nĩ thĩ yothe tondũ nĩ ahoia ngai na nĩkuo kũrorĩra andũ magĩũka gwetha thayũ na thayũ nĩ ũkuoneka thayũ woria nĩ ũkuoneka koto ũyũ ũhoro wa ngai we nĩ ndĩrenda rĩu kũigua nawe mũndũ ũgwĩtwo ngai nĩ gũka aroka na mbara ya kũhũra ũthamaki ũyũ wa caitani ũkũringwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ mbara ya mũthemba ũrĩkũ ya kĩroho ngai arũaga na kĩroho makue kana na nĩ ũraiguire kũrĩ andũ maraumĩrire o gũkũ maraitĩrĩria mũithĩramu maguta atĩ nĩwe mũthamaki wa thayũ na already ndakwĩra nĩ ahe magairwo tene igai rĩao mũthamaki wa thayũ nũ mũthamaki wa thayũ nĩ Jesu ũroka athane mĩaka 1000 gũkũ ũthamaki wa Jesu mũirũ mĩaka 1000 athamake thĩ yothe ti haha Kenya thĩ yothe athamakĩre nginya kũrinũ nginya Kristiano aya mogomete magathiĩ kũhoya ngai ng'eni nĩ marahoya Akristiano ni akĩreo maraheirwo mbeca maretĩkĩra kũhoya na maretĩkĩra ngoma yathe bũrũri gĩkũyũ-inĩ rĩ ũrathi waugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma gũka rĩu macio ũrauga ũrathi ta wa mbere nĩ twerĩtwo nĩ Achege wa Kĩbirũ rĩrĩa mũkona andũ moka mahana twengere twa marigũ-inĩ nĩ ũtũĩ nĩ tũrĩkũ twengere tũrĩa tũtune tuĩ tũkoragwo irigũ-inĩ nĩ ndatuona wakona rĩrĩa mũkona andũ acio mokĩte na njĩra ya mũthemba ũcio mũtigetĩkĩre maingĩre mũciĩ wanyu atĩ mũrĩanĩre nao mũngĩkarĩanĩra nao mũgekĩra nguo irĩ makanga ta ici wĩkĩrĩte rĩu ũcio nĩ mũthũngũ ũcio nĩ mũthũngũ twakanagio nĩ mũnabii na nĩ agĩũkire na nĩ okire agĩtĩkĩria aingĩre manyũmba ona agũrane gũkũ ndagĩrĩirwo nĩ kũgũrana gũkũ aca tũtietĩkĩrĩtio kũgũrana na andũ acio rĩu arĩa mahikĩtio nĩ athũngũ tio maingĩrĩtie thahu na kĩrumi na mĩgiro tikĩo ũrona kwĩna mbara mĩciĩ ya ndeme ngano ona rĩu andũ merekeire kwaga kũgũrana kũracia kũhikania mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũgĩkũyũ agĩrĩirwo kũhikia ũ kũhikia mũgĩkũyũ mwenzake ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia ona ndũrĩrĩ ta Njaruo twarĩ akania kũhikania nacio naigua na andũ nĩ mahikanĩtio na Uhuru nĩ mendetie kuo kana makagũrĩrwo ũcio nĩ ũrathi wa mbere nĩ ũrathi ũcio ũngĩ warĩ ũrĩkũ morathi marĩ maingĩ mũno tondũ ndakwĩra haha mbere tũgĩka ũndũ tũtiekaga ũguo Ngai nĩ aragia akoragwo arĩtie nĩ waigua nĩ tũrathĩra ũhoro wa ũthamaki ũcio mangĩgoka tũtikarĩanĩre nao nĩguo
riu nginya guku kungi no atwirite twari athe Mugikuyu na Mwembu na Mumiru ni ruriri ruria Ngai endete thiini wa thi. Mugikuyu, Mwembu na Miru. Ruriri rwa ruciaro rwa Ibrahimu. Okay. Ibrahimu akinya mukurwe-ini wa Nyagathanga to niho arehirwo. Ni okire hau? Mugikuyu. Mugikuyu. Niho arehirwo. Arehirwo mukurwe-ini wa Nyagathanga. Ndarekirwo akome hau. Niwe wari kimwana kina hinya. Njamba. Oirwo ni Ngai akihaicio kirima kiria hau ona ndirari. Okay. Iguru. Akiurio bururi uyu ni ukuigaine Ibrahimu. Mundu gwitwo Mugikuyu. Mugikuri uyu ni ukuigaine. Baba Ngai ni unjigaine. Oririo maita macio matatu. Ni ukuigaine. Baba Ngai ni unjigaine. Ni ukuigaine. Baba Ngai ni wethe ne guthiuruka thiurukaga. Uri iguru kirima-ini kiria ni rona gituri gia thi. Ni uyu guo. No ndire ndathie hau. Agikiurio. Akiuga baba ni unjigaine. Akirwo haria hothe ugakinyithia maguru maku ni ndakurathimira. Okay. Na gutire mundu ugaguikaikia. Nikio rona Mugikuyu ari nginya kuria kuri mbara thiini wa thi. Niguo. Gutire handu atari. Tondu ni murathimire bururi uriku. Uyu. Riu ni kirathimo tuteanitie naku. Nikio rona kwina haro. Na ngucanio nyingi cia maundu. Nio haro iria Ngai ararua. Riu ri ithui tukagia na wiyathi ri. Wa mbere ni nyandikiire athungu acio marua. Mako dimandi kiria matutinyine tondu ni onda mekirire. Na Queen agikua ni arakoretwo anyandikira marua makuga mundu othe kiria atunyirwo hindi ya 1952 bara-ini ino adimandi. Okay. Riu andu aingi matiui niki matunyirwo. No nie ndina ugi ucio. Niguo. Tondu ni ndirerwo ni Ngai. Ngagithondeka tukandika marua turi andu acio. Okay. Na magathie na muthungu akauga tweterere. Okay. Macokio. Na mweri 15 December. Akirehe fairo cia maundu maria maiyite guku ciothe ire akaifu. Okay. Uthio urie kuo. Hindi yo twi mugunda. Tukidimandi nginya migunda. Ararehe fairo. Na arauga kuri ingi ndigaru ona ndina ngathiti iyo. Ni ndikuonia. Apo ndona ukienda gukunda tumai. Ndirenda. Kunda. We. Guku mundu guku ni haria heragwo mambo yamechemka. Uguo ri. Uguo Mugikuyu ni wanjira ndariagia wiyathi. Kenya tutiri twaria. Ndariagia wiyathi. No ni tukugia. Ndirakidimandi na ni wona fairo ni ciambiriria kurehwo. Ti mbeca iria ithiaga gwitia andi ni mau iretia. Mbeca itire na bata. Niguo. Ta bururi witu. Na ungai witu. Ungai niguo riu. Maundu mothe. Witikio witu niguo gutuma Ngai atucokerie. Tondu twi ruriri rwake. Ruri etikitie ungithoma ona uria mokire guku ni uthomete. Mugikuyu. Isaia 18. Haha heragwo muhuro wa Kushi ke. One. Andu ahoro na mari hinya matuire mainainagia thi yothe. Nio acio. Ni acio. Ni nyonaga uguo hau ni nyonaga mandiko macio. Mwembu na Mumiru. Riu ni kwirigwo merigitwo tondu Shaitani tikahi. Etikitie Ngai onake akainaina uguo. Amuonaga ona agaturia maru atari arerwo. Ni kuinaina kuria ainainite. Niguo. Agakiuga njitikiria ngahutie. Wetagwa. Njitagwo Saimo. Saimo. Njitikiria Ngai ngahutie Saimo. Wone agigukana riarite. Niguo. Na agokota Ayubu urekirwo. Riu ithuĩ twetereirwo tucoke hari Ngai ta Ayubu. Atucokerie kindu na kingi kiria twatunyirwo. Niki ni mitugo iriku hihi Mugikuyu ekire igituma Ngai ambe amuraihiririe? Kindu kia mbere ni utharia. Utharia ni kuga atia? Utharia ni kuga ukanyita ona ng'ombe ukome nayo. Ta mutimia. Iyo ndiagithie muno. Motharia macio na nimo maiyũire bũrũri ũyũ rĩu. Arume gukoma na arume. Arume gukoma na arume.
atimia gũkomania na atimia arĩa angĩ. Irua rĩa mũndũrũme rĩarĩ rĩkũ? Iria rĩa mũndũ mũrũme rĩarĩ rĩa mwĩrĩ wake. Nĩ ciokire cia marua ma mĩthemba mĩingĩ. Na ruithirio na nyaigĩ. Okay. Ũguo mĩtugo ĩyo nĩyo ĩtũmĩte. Mĩtugo ĩyo gũtiganĩria mĩtugo itũ ya ũndũire. Na Ngai nĩ arauga nginya ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Leviticus. Ndikũririkana nĩ cigana. Nĩ rauga maũndũ marĩa mwaregire manyu ma tene no mo mũgacoka kũrĩ mo. Rĩu kũrĩ kũndũ Ngai etereire tũcoke. Mbere twambe twĩrigwo tũmenye Ngai. Nĩgetha nake atũcokerere. Twamũinamĩrĩra ũguo twamwĩra kaũndũ akahingia mara moja. Nĩ ndanyita hau. Rĩu rĩ 2027 tondũ nĩ twetereire gĩthurano rĩ. Ũrona ta gũgũikara atĩa? Gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkwo. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ aregete. Ona mweri 15 mweri ũyũ eterera kũrĩ maũndũ ma gũtuĩkĩka na ndigũkwĩra nĩ marĩkũ. Mweri ũyũ? Ĩni. Mweri ũyũ wa ĩrĩ? Mweri 15. Kotangĩnjĩra nĩ marĩkũ? Ndigũkwĩra. Kana o hanini tu. Ngai kũrĩ ũndũ agwĩka andũ mamake thĩ yothe. Wĩgiĩ bũrũri kana wĩgiĩ kĩ? Nĩ wĩgiĩ bũrũri. Kana nĩ wĩgiĩ ũtongoria kana nĩ kĩ? Nginya ũtongoria. Tarĩki 15 mweri ũyũ? Tondũ nĩ ũrona mbere ona ũthamaki ũyũ nĩ mũremu gwathĩkana. Nĩ ũrona ũguo? Ngai ũreciria nĩ tũrwarĩ. Aca. Nĩ aũrũthĩrĩirie na nĩwe ũrabanga marĩa marabangwo. Ũguo tarĩki 15 mweri ũyũ kwĩna ituĩka rĩroka. Kana kũrĩ na itu rĩroka kurĩra andũ. Nĩ hĩtũkĩte rĩthiĩ Nyandarũa kana riumĩte Kĩrĩnyaga. Nyandarũa tondũ kwĩna kĩ? Ndinauga kuo. Ndauga for example. Kũrĩ itu rĩroka riumĩte Kĩrĩnyaga rĩerekeire Nyandarũa. Na ti rĩa wega? Niĩ ndigũkwĩra nĩ rĩa wega tondũ Ngai nĩwe ũrathana rĩu. Nĩwe ũrathana. Rĩu thaa ici nĩ Ngai ũrathana? Rĩu thaa ici nĩ Ngai ũrauga. Ti Ruto? Aca. Na nĩkĩo ona nĩ ndĩretha mũndũ gwĩtwo Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondũ Uhuru erĩtwo nĩwe ũkũruta mbũri iria ikũrutĩrwo Ngai. Mbũri 10 na cigana? Mbũri 12. Na 2 nĩ itherũ arĩ narĩo. Mbũri cia gwĩka atĩa? Mbũri irutwo mbũri 6 ithĩnjĩrwo Ngai. Ciĩkĩrwo riko nginya ituĩke mũhu. Arĩ mũtararĩko. Nacio mbũri 6 irĩo nĩ agongoni arĩa magũkorwo hau. Nĩguo kĩ gwĩkĩke? Nĩguo tuonanie nĩ twahera mehia. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora. Na we nĩwe ũguo. Ũcio nĩguo thogora ũrĩa aretia. Wa kũrĩha mehia marĩa mehirio nĩ maithe. Na rĩu Uhuru arathĩnja nĩkĩ? Na gũkĩrĩ na andũ aingĩ? Kenya? Akĩrĩ we mũriũ wa Jomo Kenyatta. Na Jomo Kenyatta nĩwe ũradimandwo maũndũ marĩa ũrona marĩ thĩ. Uga 2027 gũtirĩ na gĩthurano nĩkĩ? Gũtirĩ gĩthurano gĩgwĩkwo. Ngai nĩ aregete. Na nĩ arĩtie na andũ ake arĩa endete. Ũguo na nĩ kuga rĩu mũthamaki ũyũ twĩ nake nĩwe ũgũthiĩ na mbere nginya acha ndarathiĩ na mbere. Itua nĩ rĩa Ngai rĩu na nĩ araharũrũkirie ũthamaki gũkũ thĩ ĩno. Ũthamaki wa thayũ. No ũyũ ũrĩ kuo hatirĩ thayũ ũrĩ ho. Rĩu Ngai nĩwe ũraharũrũkia ũthamaki wa thayũ. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ ĩkĩraga kĩrĩa gĩkĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ ndarĩria ũrĩ wega ũguo wĩkĩrĩte. Rĩu ũguo njĩkĩrĩte nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra ngunia ona kwĩhaka mũhu ndinehaka. Nĩgetha Ngai athaithwo aigue tha. Nĩguo cia gũcokia bũrũri witũ. Tondũ bũrũri witũ ũtambũrangĩtwo ta nguo wateo. Na nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Tondũ tũtiramũigua. Tũrehoka mbia na mĩgũnda na maburoti maya. Nĩguo
na ciothe ona wagĩa nacio mũico no mbĩrĩra ciothe wagĩa nacio na mũico no mbĩrĩra gũtirĩ handũ hangĩ cigeka atĩ gũtirĩ handũ ũgathiĩ nacio nĩguo ona nguo ici wĩkĩrĩte okay rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana ona ũthiĩ mũhu-inĩ wĩhake mũhu ũthaithe Ngai ũkĩrĩraga nĩgetha acokie andũ raini tondũ no ũyũ ũngĩmahota rĩu nĩ ũrona o maroya bunduki magerie kana igũcokia andũ nĩguo na bunduki harĩ Ngai nĩ mũbebe kana harĩ mũndũ ũrahoya ndĩrageririo nacio parliament ndĩrarema we ĩni ũrathiĩte parliament gwĩka atĩa ĩkũongoza jensi meti haki yao warĩ ho ndakuondire tarora 84 years old man nĩguo Tom Wine parliament na rĩu rĩ ũguo thirikari ĩroragaga jensi ũndũ ũcio ũrawona atĩa kana ũguo makuaga makarathwo hihi me maũndũ wĩra wa Chaitani nĩ ũcio kũraga tondũ anake nao ona nĩ marerirwo mathiĩ na mbere gwĩtia haki yao na nĩ ndĩramera mũtigathiĩ mũtaikarĩte thĩ na thuri mamũhekerera na ndĩramanĩrĩra ndĩrauga nginya manjethe ndĩmahekerera nĩguo ta gĩkĩ rĩu ndĩraheana thĩ yothe ĩkĩiguaga nĩgetha metĩkĩre tũthaithe Ngai onao ũguo kĩhonia nĩ gũthaitha Ngai gũtirĩ ndawa ĩngĩ acha nekĩrwo maũndũ macio ũraigua ngiuga ũhoro wa mbũri 12 na nĩ iratwarirwo mũciĩ kwa Uhuru na Ngungwe nĩ Ruto we mwenyewe aciĩkĩrĩte ngari tondũ Ngai orotete mbũri icio nĩ iria ciairwo gwake mũgũnda na ararĩithia icio ndoĩ nĩkĩ gĩtũmi nĩ cia gũkarutĩrwo Ngai nĩgetha Ngai ona amũhonie tondũ andũ marauga nĩ mũrwaru ahana Ngai arĩcokio raini ona mbũri 12 igĩthĩnjwo na nĩkĩ kĩratũma cikorwo ci 12 ti 10 nĩ 12 nĩgetha 6 irĩo nĩ atongoria a kĩgongona na 6 icinĩrwo Ngai ihe ituĩke mũhu na rĩu aya atandatũ a kĩgongona nĩ ahunjia kana nĩa aca ti ahunjia ahunjia nĩ mahũrĩtwo teke nĩkĩ nĩ ũndũ wa kuoya mbeca makaneana bũrũri nĩ arĩu makũrĩa mbũri icio nĩ agongoni ndĩ matongoirie niĩ we rĩu wĩ mũgongoni ndĩ mũgongoni njĩtagwo priest Karwe kana mũthĩnjĩri Karwe na thĩnjĩri nĩ mathirire rĩu Ngai aroka na maũndũ merũ ma kwĩruhia bũrũri nĩkĩo ndĩretanga wanjĩta ngoka studio ĩno yaku na ihenya mũno nĩgetha njĩke atĩa ũkinyie ũhoro ũyũ nginyie ũhoro ũyũ thĩ yothe andũ maigue mamenye makaugaga niĩ ndiaiguire hĩndĩ ĩyo ona gwacoka gwatĩa ona mbuku ĩno nĩ ĩrauga mbuku ya Leviticus nĩ ĩraria ũhoro wa gũcoka kũrĩa twaregire na gũkũ nĩkuo nginya maathani marĩ nĩ ũyũ guo maathani nĩ niĩ njũĩ harĩa marĩ maathani makĩrĩ o Isiraeli wĩrĩtwo nũ na nginya Isiraeli nĩ moĩ marĩ gũkũ kũu meha ta njĩra ngwĩre na ndũrĩ mũkinyu wa kwĩrwo Karũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo mũndũ eragwo akinya haha macio ndĩhagwo nginya bilioni ta 10 nĩ athũngũ ũkarega kwĩrana ngarega kũmerĩra harĩa ũkarega mbeca nĩkĩ no ũhoro wa Ngai kota ngĩkĩnyonia niĩ nĩ ingĩranĩra o rũciinĩ ũthiĩ wĩranĩre ĩni nawe ũragwo nĩ Ngai nĩguo ĩni tondũ nĩ wendio thamaki wake o toguo Kenyatta ekirwo Kenyatta endio thamaki na kũraga andũ na gwĩka aitĩirwo o Mombasa gũkũ ndakuonia mbica agĩitwo gũtirĩ mũndũ wamũringire na gathũi na nĩ gwatũmĩtwo mũnabii ũgwĩtwo Kamarũ Kamarũ arĩ mũnabii ĩni nĩwe werire andũ maũndũ marema inyuĩ andũ a Kenya mũtigaite thakame nĩ ũndũ wa JM mũreke Ngai arute wĩra wake mũmũragia akagaragario na mwatũ mũingĩ wothe wĩroreire Kenyatta aragaragaririo na gĩkari gĩtarĩ mũcumarĩ kiumĩte Ngeretha
to nĩ mũthoni wao Ngeretha gĩkari kĩu gĩagucirio nĩ jeshi na nĩ ũkiine harĩa gĩakomire harĩa Kenyatta akomirie ona Kenyatta ndarĩ arainũkio mũciĩ gwake tondũ kũrĩ magongona matigaire na njũria atĩrĩrĩ magongona maya rĩ nĩ marutaga wĩra magongona we ndũĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ na gĩkĩ ndĩrakwĩra kĩa mbũri na njũria atĩrĩrĩ ti kĩgongona kĩa Jesũ kĩgongona kĩa Jesũ nĩ kĩrĩkũ Jesũ oka gũkũ atwĩrire niĩ ndioka kũnina maũndũ ma Musa ndoka kũmekĩra hinya mũtũre namo arĩa maugaga maũndũ macio nĩ mathirire nĩ arĩa mathondeketwo nĩ mũthũngũ maragia ũhoro wa ũgũrũki ti Ngai nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu rĩ he mũndũ ndĩronire oria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩno kana maũndũ marathiĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ kaĩ mũndũ ũmwe atangĩyumĩria hihi wa kĩama gĩkĩ gĩa athuri kana ona mũrogi akĩruta igongona atwehererie andũ aya maratũgia kũroga nĩ mbũri 12 kũroga tondũ we ũrĩ mũrogi wao wa Ngai nĩ ũrenyihia na ũkamwĩka ũrĩa endaga tondũ ugĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thogora ũguo mbũri ici no nginya cirutwo nĩ mũndũ specific ĩndĩ rĩu ciarutwo nĩ kuga nĩkĩ gĩgwĩkĩka nĩ ũthamaki ũyũ gũthira Kenya mbengwĩre kĩrĩa gĩgwĩkĩka mũthenya wa Raila rĩrĩa oire Bible ĩno akĩhĩta akiuga no akiuga nĩ mũthamaki wa andũ aya nini ndatũmirwo na mbũri kuma Mount Kenya nĩ ĩno ndathĩnjagĩra hau nĩ Uhuru Garden na andũ acio makiuga Gĩkũyũ nĩ arogi rĩu wathire gũthĩnja mbũri nĩguo kĩ haha nĩho wathĩnjire haha nĩ ha Uhuru Garden rĩu ĩno yarĩ ya gwĩka atĩa mbũri yarĩ ya gũkiria Raila no kĩacuhĩrĩre harĩ Uhuru na nĩ gwathire ũguo ĩni na magĩcoka akĩrogwo nĩ Kidero Uhuru ĩni na njĩra ĩrĩkũ akĩrogwo aheirwo gakũkũ karĩ gathondeke kuma Nigeria na nĩ Ruto watũmanĩte ĩni ona kũrwo thimũ yakwa ĩna data nĩ ingĩakuonia ũguo na ũrogi no ũrutaga wĩra ũrogi ũkĩrĩ wa Shaitani tiguo rĩu Shaitani no na nengeretwo maũndũ mothe moru nĩ Ngai nĩ Ngai ũmũnete ũguo nĩgetha ahũre ũrĩa kwenda kana anyite ũrĩa kwenda no rĩu ũcio mũnete Ngai rĩ na ithe ũcio rĩu nĩwe ũkĩrĩ na hinya wothe Ngai nĩwe wĩna hinya wothe nginya wa kũũraga Shaitani angĩenda ndakarare thĩ ĩno ndangĩrara na arega kũmũraga nĩkĩ akĩrĩ kĩboko gĩake gĩa kũhũra andũ kũmũcamũra ĩni Shaitani nĩ kĩboko kĩa Ngai mũndũ wehia chua rĩu rĩ nao arĩa marũmagĩrĩra rĩ magũkorwo meha Ngai atwe gũikũrũkia ũthamaki wake matigũĩthio kwa ngoma kwa ngoma kana kwa Shaitani kwa Shaitani nĩwe Shaitani na ndĩmũtware okuo we kwa Shaitani wĩ mũtware ngakora nginya masista kanitha ici arĩa mataciaraga maciarithagĩrio kũu ndarĩria hau wega na ngerwo ndĩmere ũguo ndarĩria hau wega ma gwathire atĩa wathire makĩhĩtania watho wa Ngai aca we wathire atĩa ũgĩkora kũu niĩ ndatwarirwo nĩ Ngai arabu nĩgetha nduĩke mũnyabara aheanage ũhoro wĩ kĩroto-inĩ kana acha ngĩonaga na maitho maya makwa na ndĩmũtware o igũrũ kũrĩa Jesũ akoragwo na tũgacoka nake gũkũ thĩ anyumagarĩtie nginya gũkũ thĩ ĩno rĩu gwa Shaitani atĩrauga masista nĩkĩ mekaga kũu nginya mũbĩa wĩhĩtie nginya mũkũrinũ wĩhĩtie na iremba ciake marĩ kũu nginya mũkũrinũ
Mukurino na wothe uhitanetie maathani aria ku okay aria matharagia aria mekaga maundu matagereire to mari kuo ndukae kuga Kurino ni egothe no ni ndi mwega ndioi ngai waku ndi yoko we uranyona atia to ni njui ni urona ta ndi muru riu ni ndirakuona ta wagereire niguo tondu ni ureka research ya kwenda kumenya uria ngai ekaga na uria ekire tene we riu ri hau hena rugano tukumita ndigiriri rugano ruu ri tondu ndona mathaa maria ndikwenda gukureke ngwire riu ni gukurumirira nginya Nyeri tondu nginya tuhe andu ayo horo niguo ngwenda tumahe uhoro nginya na ikero ciothe tutigire ni maigua uhoro uyu mwega na kuringana na uria ndaigua ni ati kihonia ni gucokerera ngai gutire ndawa ingi andu macokerere ngai na moke macokio tondu athuri nio mena mamuraka niguo magucokia andu kumatheria niguo mathere maume giko-ini kiria maikitio ni muthungu niguo nie ngwendaga umuthi twambe tukinyie hau hindi iyo ngituoka ni ukandariria rugano rwa gwathi gwa caitani na kwa ngai na ciuria iria ingi andu aya makunjuria no tugacokia na ona nie ciuria iria ngakorwo ndina cio ri no ngakuria ona ngwendaga korwo ni bururi unjurio riu ni ingiakena muno no tondu ithaa ni riathira niguo reke twahirice makorwo maruga mandathi ma ciuria niguo makanjuria matari na nganja niguo na ngamahe na nie itari na nganja niguo nie ni ndakena muno ona thie ngorie ngai makiria andu aya ukwenda ngamera atia ngamahe uhoro uriku niguo to ndingiuria Ruto na Uhuru na Gachagua nao niguo no njuririe muthamaki wa thamaki amen ngai thank you ni ndakena muno niwe kunjerera guku na ndatiika ni undu ni njui we nduri mundu we wi mundu munene muno bururi-ini uyu na ona miaka yaku ni miaka yaku heka gitio muno na njira nene muno uguo ngwarikite guku no gokari ni nganyiha muno na tondu ni njui he mundu ngenda kwaraniria nawe ri ndika no witikire kuheana namba ya thimu ni ngumahe na ndire thimu igire no imwe niguo 07 ni urandika ni kwandikwo haria ni kwandikwo 07 na mbere ngiheana thimu iyo mundu wothe uranyururia umenyage ni ngai aranyururia okay na ni akuguthwo ni ngai ona uria urathie guitiriria muithiramu maguta akiuga niwe muthamaki wa thayo okay eharirie iringa kuringwo ndari ariona niguo hamwe na family yake ati mundu gwika atia uguthie guthaka akiuga ni muithiramu araitiriria maguta ni akurigwo ati niwe muthamaki wa thayo yaria mareita muthamaki wa thayo nao acio nao muthamaki wa thayo ni kirira maguka kumatha niguo maheo muthamaki wa thayo aroka hana atia niguo na already ni muharurukie guku na matire maramwona no kanua marahura papa mere riu nie no muhaka ndimere niguo muthamaki wa thayo aroka nginya kuruma mundu uramunyururia akauga ndeo yake roturika mundu uranyururia kiugo kiu kia ngai gikiheanwo niguo ni uria mutume niguo wanyita riu uguo andu menji hathari kuheana matuhuhu matige kuheana matuhuhu mohoro wa ngai niguo ngai ni mutheru na ngai ti mbica acha niguo tumahe namba ya thimu ni 07 122 580 43 micokere 07 07 122 580 43 mundu wothe ukwenda kunjariria anjaririe na thimu iyo niguo na ni ngwitikira nginya guthie hari we toguo ndetikira guku gwa Saimo niguo nigetha ndaririe mundu wothe uwi no toi niguo no uri ukwenda kuria kiuragirio mundu uwi no toi niguo nigetha macokerio mamenye othe niguo riu ngai atumanite andu mamenyithio othe kirimo na mugi ni wende bururi uyu niguo na gutire gitari riuga hari ngai
ona Gitonga ona Muthini gutire utari riuga hari Ngai niguo na gutire utangihuthirwo ni Ngai acoki andu haria magiriire gukorwo mari niguo tondu ni anyarire ni ngoma na magaikio iria-ini ria mwaki utathiraga riu ni kuhonokio makuhonokio tondu kuu riria nginya ndatwarirwo kuu kwa ngoma ndakorire no gukaya marakaya nginya twana tuciarire kuu no ng'e andu aria mari kuu maturaga mariraga nginya mubia wina kara maturaga mariraga kuu thank you muno priest Karue na Ngai arokurathima amen na ni njui no tukuona na muthenya ungi Ngai agugiteithia tuonane tondu ni arenda gukura andu ake very true asante sana na ni njuge mugie na ihinda riega na Ngai amurathime mundu wothe wina kiuria ni ukuria hau namba ya priest niyo ye hau uguo no muhurire until next time mugie na ihinda riega asanteni sana asante